Mbica ici cia video iria irambĩrĩirie kũnyagio ũtukũ wa ira ikĩonania mũtuthũko mũnene wa mwaki ceceni-inĩ ya kũihũria gas mwena wa Mũrandi Embakasi iracũngĩrĩirie wagagu mũnene kũrĩ aikari a itũũra rĩrĩ matoĩ morĩre kũ kana mehithe kũ. Aingĩ magĩcũngĩrĩrio kũigĩrĩra ndira cia nde nĩguo kwĩhonokia na kũhonokia bamĩrĩ ciao kumana na ũgwati ũyũ. Rũcinĩ rwathererũka rwahithũria gĩkĩro kĩa mũtuthũko ũcio wa mwaki. Aikari matũngwo nĩ kĩmako kĩnene gĩa kũrĩa maretaga mũciĩ kũmundĩte mwaki na gũtuĩka mũhu. Gũtarĩ kĩndũ kĩngĩoerereka kana kũhonokio kumana na ũgwati ũyũ. Alfred Juma ũrĩa nĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ augĩte kũrarĩ kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ rĩrĩa marambĩrĩirie kũigua mũnungo mũnene wa ngasi ĩrĩa ĩraumaga ceceni-inĩ ĩno. Na hau na hau marageria gwĩta andũ kuma mĩciĩ yao nĩguo kũmahonokia kumana na mũtuthũko ũyũ. Mmoja wetu ambao tunaishi naye pamoja hapa, huyu mama akaniambia huku nje kuna leakage ya gasi, na hakika nilitoka. Nilipotoka niliona kwamba nilisikia gasi ilikuwa inatoa sauti ya juu, ni kama kweli ilikuwa imetoboka. Mwishowe nikapata dereva wa hiyo gari akiwa pale, nikamuuliza shida ni nini, akasema gasi imelipuka na hiyo ni disaster. So tukachukua jukumu la kuhakikisha kwamba tunaamusha majirani ili in case hiyo gasi iwake moto watakuwa safe. Kũringana na Juma, maracemanirie na ngari ĩno nini ĩthiĩte na kũrĩa ngasi ĩno ĩraumaga na marageria kũiguithia ndereba wayo atige gũthiĩ na njĩra ĩyo, no ĩndĩ araga kũmaigua na arathiĩ na mbere na thabarĩ yake rĩrĩa ngari ĩyo ĩrahoreire nja wa ceceni ĩno na ageria kũrurumia ngari ĩyo rĩngĩ nĩguo mwaki ũratuthũkire. Mwishowe hii gari ikatokezea huko hili, tukaisimamisha pale, tukaambia kwamba usipite because gasi ilikuwa ni nyingi sana kwa hewa. Yeye akakataa na akaenda mbio. Alipofika hapa ndipo gari lizima, na ilipozima akajaribu kuakisha ya kwanza. Nikaambia wenye walikuwa hapa, kulikuwa na Masai hapa, nikaambia mwambie asiakishe gari, aache kuakisha gari, yeye tu anang'ang'ana. Walipojaribu mara ya tatu ikawaka moto, so moto ikashika kila mahali. Arĩa marahobanĩirio nĩ mũtuthũko ũyũ magĩtigwo na nguraro njũru cia mahĩa rĩrĩa marageragia kũhonokia bamĩrĩ ciao. Rĩrĩ nao arĩa matararĩ na gwa kũrĩra maracũngĩrĩirio kũrũga kuma ngoroba igũrũ nĩguo gwĩthema kũhobanĩrio nĩ mwaki marĩ nyũmba-inĩ. Wote walikuwa wamelala. Sasa nikaanza tu kujaribu, kuna ukuta hapo wa Nyayo, nyumba za Nyayo Intersef, tukachukua watoto nikiwaruka barabara nikiwarusha tu ndani ya ukuta. Mtoto mwenye alikuwa anaanguka aanguke na bahati nilimpata. Wengine wameumia mikono lakini at least wako hai. Kũringana na riboti ya thirikari, andũ 3 nĩo makuĩte kumana na mũtino ũyũ, rĩrĩa angĩ makĩria ma 280 mahanyũkĩtio mathibitarĩ-inĩ matiganĩte nĩguo kwamũkĩra ũrigiti wa nguraro njũru cia mahĩa marĩa maragĩire. Because if EPRA never gave the license, then somebody must have slept on their job. So let's leave that to the investigative authorities, and even EACC needs to come on board on this, so that those who maybe were given, were corrupted, and now we have lost lives and property, can be answerable. Mĩhang'o ya gwethana na mwene ceceni ĩno ya gas nĩ yambĩkĩtwo kũrũmĩrĩra ũthuthuria ũrĩa wambĩrĩirio ũmũthĩ thutha wa rũhonge rwa kũramata mathogora ma maguta EPRA na rũhonge rwa kũnyabara wendia wa maguta kuga ĩrarutaga wĩra mũgarũ na watho, kuona ndĩrarĩ na marũa marĩa magĩrĩire ma gũkorwo ĩkĩenderia ngasi itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mũrandi. Gũkũ thirikari ĩkĩhinyĩrĩria nĩ ĩrethana na mwene kĩganda gĩkĩ kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mũtuthũko ũyũ wa ũtukũ wa ira. Kũrĩ magana maingĩ ma aikari a itũũra rĩrĩ nĩ thabarĩ ndaya mambĩrĩirie ya kwambĩrĩria kũhonia nguraro, gũkũ angĩ magĩtigwo na hathara nene ĩrĩa ĩracũngĩrĩirio nĩ mwaki ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma Embakasi, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.